Thaa inya cia rũcinĩ nĩguo Susan Kikwai atoririo nĩ mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ wa Siloam ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ihinda-inĩ rĩa thikũ 5. And she was responding well to treatment, only to lose the battle this morning at 10 a.m. This wave that we are currently in as a country appears to be perhaps more lethal than the earlier one. It is a big blow, considering Susan was a hard-working DG. President Uhuru Kenyatta atongoretie bũrũri gũcakaya gĩkuũ gĩake akĩmũririkana ta mũndũ waneheana harĩ kũgacĩrithio kũria wa bũrũri kuona rĩrĩa atungataga thirikari-inĩ nene eta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũigithia nĩ anyitire itemi nene harĩ kũgucĩrĩria aigithia kuma ituri ciothe cia thĩ. Ona mũnini wa President William Ruto nĩ acakaĩte Susan akĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũraihũrĩtwo nĩ ũhoreri na ũcamba wa kũrũgama na matua make na makĩria guoka nĩ maũndũ marahutia kwambatĩria mũgambo wa atumia. Kanjũ ya magavana kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo gavana wa Embu Martin Wambora ĩkĩmũririkana ta mũndũ ũracangagĩra ndereti-inĩ irahutania na wathani wa kaunti na oho mũndũ ũrerutagĩra kũrehe mogarũrũku tabarĩra-inĩ cia atumia. She used to do good planning for this county, and as a county we have lost one of the greatest brains. She was very meticulous and very professional in her work and very honest. Arikire ũteti-inĩ wa bũrũri mwaka wa 2013 thutha wa gũthurwo ta mũnini wa gavana itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa gavana Paul Chepkwonyi. She was my true assistant and advisor. I miss her greatly. Susan Kikwai arohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ science na mathabu na natugwo nĩ President mũhurũku wĩra Mwai wa Kibaki na ngerenwa ya gwĩkũranĩra harĩ gũkũria ũigithia bũrũri-inĩ thutha wa gũthurwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũigithia Africa mwaka-inĩ wa 2008. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.